Thutha wa kĩhĩtahĩtano kĩrĩa ihũirwo nĩ icanjama cia mĩthemba ngũrani cia andũ 11 magĩetha mweke wa gũtongoria gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Juja, George Koimburi ũrĩa ũraiyũkirie ũhotani augĩte nĩ hĩndĩ ya gũtiga ũtiganu wao na thutha nĩguo Juja ĩcangarare. Na tũrarĩkanĩra nĩ tũkũrutithania wĩra nao, na tũrauga Juja no nginya ĩthiĩ na mbere, na tũrauga andũ othe marehwo on board gũtigĩrĩra Juja itũ nĩ yagĩrĩra mũno makĩria. Koimburi erĩire aikari a Juja maũndũ marĩa merĩire hĩndĩ ya kambĩini matigũcenjia, na kahora kahora nĩ mekwambĩrĩria kuona ũtiganu. Nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ, tũtindĩke ũhoro ũyũ nginya tũtigĩrĩre Juja nĩ yacenjia, tondũ ndĩrenda kũrutithania na community wĩra. Ihinda-inĩ rĩu nĩ orĩtie kũgĩa na kambĩini na ithurano cia thayũ mwena wa Mũgũga na Kĩamba kaunti-inĩ ya Kiambu, akiuga ũrĩa kambĩini iratabanagio mwena wa Juja nĩ kũraguoyohirie andũ aingĩ arĩa mangĩrendire kumĩra gũikia kura. Gwĩtĩkĩrio thigari nyinyi irangĩra IEBC gũtigĩrĩrwo nĩ gweka gĩthurano kĩna thayũ nĩgetha gũtikagĩe mũndũ ona ũmwe ũkũhingĩrĩrio gũthiĩ gũikia kura nĩgetha kĩhoto kĩa mũingĩ kĩoneke. Koimburi erĩgĩrĩirwo gũkoya mĩhĩtwa ya gũtungata ta mũmbunge tarĩki 8 mweri ũkĩte, na thutha ũcio nĩguo augĩte akambĩrĩria gũkinyanĩria ciĩranĩro ciake cia thikũ 100 cia mbere. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.